nini ndiaga mundu tondu ndungimena kira wenda gwika atia gugatuika ko kwenda mundu gwitwo DJ tukire rwimbo Karangu tukire ithuothe Karangu ke haha niwe gucoka njire niwe gucoka njokerire na horo ucio nugukorwo ukiri mwega DJ twende DJ Asli, the gospel CEO. Twende DJ. DJ Asli. Naina
Na tondu tukire guku na wendo munene wa kunyitirira mwanake uyu oya moko maku na iguru uga Ngai we utwaraga aria wendete kuraya tutwarire stano twaguthaitha uini wake ukinya mabururi maingi gukira kuria we arendiriaga. Bwana Yesu asifiwe. Tukire guku nyitira na tukire na thina na my brother Tony Gwire niĩ ona korwo ndaikara harĩa niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ wĩra no ũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ ũikarĩte hau na arute wega gũgũkĩra. Niĩ ndirĩ ũiru na ndoka gũkwĩra ona ũmũthĩ ndigũikara mũno atĩ haha ndũgamĩte ũguo ũreka tondũ nĩ ũreka wega. I'm here to support you na kwĩre atĩrĩrĩ ũrothiĩ kũraya makĩria ma kũrĩa thiĩte. Ndio tukire kunyitirira mwanake uyu na nani no tukire kumunyitira na by the way ustano tikara ino nini sana uragira thimo kara kunira menya nyimete mai mahiu ono acinje kuma mai mahiu atene kiundu gya gutuma aiguirwo nda kara kuniwe ni nyimete mai mahiu na no nyende muno unyitirire mena mundu ungi witagwo ben profeva haria ure na endaga kuigura na tondu ikaraga mai mahiu nginya mwathani ararehe kiundu kiu kia mai mahiu na turoka nginya hindi iyo ndina guku China ndaiguaga kinyandikira karangu gwitu tutirakoma and I'm very sorry kuri andu othe mai mahiu Ngai ni ndirahoya mwathani undu tucio ndukanahandike hindi ingi kwanyu no ni kwenda kwira aria othe mukire tamakai Ngai ndarabatara andu angi kunyitirira stano arabatara o ithuĩ ira mundu ucio ungi o wetu nuona kiu wina kio tukunyitirira mwanake uyu na rekei ndimwire kenagai mundu umwe wanyu athii ikinya rimwe mbere yaku. Ndacemania na stano haria akirehwo na ni engineer haria ndera engineer atiriri tondu no gukorwo ngari yakwa nene ne gukira yaku unjira kana ndamwira uru na munjira kana ndahiti ondarete hau ndera engineer atiriri tondu ni ndiramenya engineer ugukite na ngari iria nini umuthi na nire ngukite na iria nene umuthi ndera engineer atiriri engineer handu ha uingirie mwanake uyu na ngari nini ri muingirie na yakwa na ni ndigukorwo ho nigetha andu othe mauge ni hau ni yaku kiare bare bia kumukiria we komenya ngari bia kuonjokerio riu nani ni ngwenda kudire hanini nigetha na engineer amenyeke ngari ni yao ona tiuma njugi uhoro ucio ati ngari biaku no ndacoka ndona tondu mugurino ni kwaria ma niwe gatire andu ngari ndiuma yaku yuma yao
Na rĩu tũka kũnyitĩrĩra stano. Tondũ ithuothe wega witũ nĩ igongona rĩrĩ rĩgacirwo. Ndaigua nĩ wetangenia gĩtĩo. Na onani no gũtuĩka mũgeni ũmũthĩ. Tũmũnyitĩrĩre na kanyamũ kanini. Na nĩ kwenda gũkwĩra stano. Ndaiguire no wathikĩra harĩa. Ũracemania nake hwaĩ ngiuma na gũkũ Narok wĩra. Ndiramũrũgamia ndĩramwĩra stano hana atĩa? Haha nja. Kĩndũ kũrĩa thaa cigana? Nĩ indo 5:00. Ndirĩ na ũru. Anjũria Karangũ nĩ ngahota gũkũrĩha. Ndaigua thiriri. Mwana kĩu nĩ kĩmũthĩnirie ũũ. Ndiramwĩra nĩ kĩndũ kahota no niĩ no ngeka atĩa? No ngoka. Rĩu stano kwenda gũkwĩra. Ũmũthĩ niĩ ndinoka ũndĩhe. Ndoka gũkũnyitĩrĩra. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩha nĩ ũyũ. Kia kũrinwo na magĩteithanagia atĩ ũrĩ muoyo. Kũthiaga na marũngo kana tiguo. Nĩ wega ndaigua tani akiuga na thutha wĩ uge handũ-inĩ haku. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩha nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. No niĩ haku. Hakwa nĩ ũmũthĩ ndoka gwĩka atĩa? Gũkũnyitĩrĩra. Na nĩ tũka na arata akwa. Na nĩ ndĩrĩ ona inyuĩ othe mũrĩ arata akwa. Githĩ mũtikĩrĩ arata akwa? Na nĩ ndona kamĩrĩ gaitũ haha. Tarora kamĩrĩ ka Austin na nĩguo karaina wega. Mũtihũrĩre kairĩtu gaka gaitũ rũhĩ wega. Tarora maigũrũ mĩrĩ. Andũ arĩa moĩ rwĩmbo rwa irathĩro rũkĩinwo video. Airĩtu karĩa wonaga kanini hau. Gakĩdansi rwĩmbo-inĩ rwa baba wao. Ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ dancer. Ona ida dansaga rwĩmbo-inĩ rwa baba wao. No Ngai agĩũka agĩgĩtũtua andũ. Ona kondronire Ngai aramũtuire mũndũ. Ũndũ rĩu wĩna rwĩmbo rwega. No ona ihinda ũhe kamĩrĩ gaitũ rwĩmbo kaine. Ũndũ na rĩmwe twanekĩrwo mathabu nĩ andũ magatwaga. Ona Ngai ithabu-inĩ rĩa Mũrungu. Agoka akauga andũ acio me sawa. I'm happy for you Mary. Ngai akũrathime. Rĩu kwendaga kuuga atĩrĩrĩ arata akwa. Mũtikĩreke arĩa mũnyendete tondũ nĩ ndĩramenya guoyete mbeca mwena ũyũ. Nĩ anga woyete? Ithe inyuothe mũtiũkire o kĩrĩa mũndũ Ngai amũhete kũnyitĩrĩra stano. Ndarĩriai. Ithe mũtiũkire kũnyitĩrĩra stano. Ithe mũtiũkire rekei ndĩmwĩre. Akorwo mũndũ ena 500 nĩ mega mũno tondũ nĩ Ngai ũmũhete 500 macio maingĩ. Nĩguo. Nyuma na kĩhoto gĩa kũnyita maiki ĩno. Njage kũruta kĩndũ. Maritha wa mau. Tondũ nĩ ndĩrekĩrĩtwo harĩa na ngerwo DMC. Nyuma na kĩhoto gĩa kũnyita maiki ĩno. Na njage kũrĩhia na njage kũruta kĩndũ na mũhũrĩre rũhĩ tondũ ndinaruta. Na njoke ndĩhwo. No tondũ mũndũ ũrĩa ndĩranyitĩrĩra nĩ ndĩramenya bado arĩ o thĩ-rĩ. Ningĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ akandĩha. No ũmũthĩ niĩ ndikwenda ndĩhe, ngwenda ndĩmũnyitĩrĩre. Ĩtiguo? Na inyuĩ-rĩ, mũmũnyitĩrĩre o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Njugaga ũũ, andũ milioni 1 mangĩenda gũtua mũndũ millionaire, mangĩruta mũndũ ciringi. Koguo andũ a Maĩ Mahiũ mũngiuga stano rũciũ ndũkamuona nduthi igũrũ. Ngiri yaku na ngiri yakwa cinyitane. Mwanake ũgire ndaumĩra. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩmenyerie kumĩragia ũmwe. Onawe rũciũ nĩ ũkaumĩra. Kana itiguo? Rĩu kwendaga atĩrĩrĩ. Kuna rafiki yetu hapa. Anajulikana kama Baba Tarisha. Hakuwa anakuja huko, alikuwa anaenda Juja. Nikamwambia wacha tuingie hapo kwa rafiki yetu tumshikilie kidogo. Na leo unajua tuliweka tumebadilisha jina yake. Huko kwao anajulikana kama Baba Tarisha. Lakini sasa ndio afiti huku kwetu sana. Siku hizi tunamuita kama Uabisha. Mũgĩkũyũ no nginya arehe kĩũndũ gĩa gũtũma mũndũ amenyeke nĩ Mũgĩkũyũ. So kwa heshima Baba Tarisha, kuja usalimia watu na Mungu atakubariki. Tumpigie makofi mazuri. He's a great man, anafanya kazi nzuri pale TikTok. Na huyu atasaidia wengi. Huyu atashikilia wengi. Na wachani mimi niwaambie. Mimi hata kama Mungu atalace more than 100 people, more than 1,000 people ambao wanafanya kazi ya kusaidia wengine, hiyo ndio furaha yangu. Furaha yangu sio ule wakati mimi nasaidia mimi pekee. Nahitaji Mungu tu, na hata naomba Mungu ainue wengi kama hawa ndio wasaidie watu. Na nyinyi Wakikuyu wenzangu, ukiona mtu anafanya vizuri, wacha kumpiga. Tunasemanga tenda wema nenda zako.
Mtu anatenda wema anaenda zake na bado unampiga. Kuna haja ya kupiga mtu ambaye ametenda wema na akaenda zake? Tusaidie hii huona hii wewe. Tusaidie. Oh, Mike. Barizeng. So baba Talisha ndo huyu. Kamau. Nilipewa jina Kamau Ambicha. So mimi ndo baba Talisha. Kwa majina yangu rasmi ni Faustin Lipuko Lukale. Kwetu ni Butere, but nilikuja Nairobi nikasomea huko, and that is how nilijipata kwetu. So nashukuru sana. Waliniambia niingie huko kidogo, sikujua nini inafanyika, but niliingia tu. So nashukuru sana. Najua mmekuja kusupport, simjui lakini tunaweza support pia sisi. Lazima. Mimi kama baba Talisha, get them support na 10K. Ndio na mkunajua ni kama ulikuwa umeona hata mimi nilikuwa na 10K. Hata nilikuwa naomba tu Mungu usitoe mingi kuniliko. Mungu akasikia maombi yangu. Unajua hatuko tumesema ni ngapi? Hapa niko na 14. Lakini hii 14,000 nitatoa 4. Sababu pia niko na familia na watoto wengi, okay? Hii si yako, lakini 10,000 ni yako. Kutoka kwa Karango wa Muraya 10,000. Kutoka kwa baba Talisha 10,000. Tupige makofi mazuri. Sasa nataka hivi. Arume othe aria mwi haha. Haha hothe Jeremani. Rugamai na iguru. Links. Rugamai na iguru. Tupige makofi mazuri. Alafu moke haha. Ona arume aria othe mwi haha rugamai na iguru. Ona angikorwo ni ugukite apo tia mukurino urugame na iguru. Na angikorwo ni uriganitie na mundurume uga kamugira kwara. Haya riu kai na guku. We angikorwo we mundurume kana ni ukurutite kana ndo ukurutite abe uke. Ujani hapa wote. Kinyari amari online mamenya ni mwekiri ate. Ni mukire. Etiguo. Lirikania muthuri waku ni muthuri na nikio aretwo haha. Kaiha. Deda stand one. Deda stand one andu aria magukei. Oi tukisha kidogo sababu ya time. Tugaragaria hii andu aitu. Ndramenya githaa ni githiu. Tuwapigie makofi mazuri. Ndeka hizo mahorera rohero wega. Tamurai. Kaima ndike mo koni ndoge atekerwa ni athuri. Maundu maya ti maundu ma. Toko kaina haha. Arafu muhinge murango. Gutikagia mundu kuma. Oi mai. Tikai kuma. Toko kai kusonga. Songa kidogo. Songeni tu pale. Kupanga line mbili. Twende tu. Twende tu. Wewe wagenie komanda. Tabuye Yohana ta mundu ngiuma. Kaya ko hekoro korosha wekira matosoka uru. Ekusongeni pale. Upangera mbili. Leo gatere kumangane. Na ndodie yo roho. Ndodie. Ndeka binyanya mali ona mwone gogo na gokiru. Ataruke ende gwetereka igoko na haha dimwekeirwo. Ndipo cia kwaigere cie hau. Siese. Siese. Oria uyaga kanoka. Tudhi haria. Kana bo haha. Tudhi. Tukame haria. Taraya nduri mutima horera rohero wega. Tudhi haria. Ni. Oka bro. Tarai. We bro. Ndara huko. Tarai. Adulia ya tu. Aya magiuga ni maumeria stano. Maneumira. Aya magiuga tukumuhe mundu 2 times 200 is 400. Mundu ugire na umira. Odimo to kwa pese. Aya. Yenda rumbe kio. Athuri. Wathani akunye. Inyuno murakare stano agimira. Nyaka mugirakara. Ta imagine ungihe mwanake uyu. Oria mwathani akurathimite. Umurore tu. Niwe mbeca citumaga mundu anore. Uyu ti mwiri wake. Ni wega ndimwire ka. Na gutire family tanoraga wenda kumenya uga gwitu.
he kabisa ndindaga tegerete njoete ihiga iguru munaga ndaiga na kau we uyu rucio rwake nĩ rwarie tondu mũthĩ nĩ tũkire kũmũnengera marũa marĩa tũnetwo nĩ baba namba ya thimũ ikirai thimũ-inĩ 0717 990 alafu gũtirĩ mũhingĩ ũtoĩ namba ĩyo 500 kidogo tu bro alafu kuna haraka 0717 990 500 ndĩmuona rĩtwa rĩu kau ndĩthinaga famĩlĩ itũ nĩ yagũthina mũtikanduire mũndũ wĩna kaci ũkũmũhete inya karora Majeremani ũrĩa ũkũmũhete inya na tondũ wa gwĩta thuri nĩ ongerera 1,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega haya ũka mũndũ wĩna kaci ĩna mũndũ wĩna kaci 1,000 wĩtagwo Maiko Ngai akũrathime 1,000 wĩtagwo ĩmũhe ĩngĩ maciarire njamba ĩĩ nĩyo 1,000 ũgũtwaraga Ngai akũrathime ũka ndũratuĩka mũthuri nĩ haku 500 wĩna mangĩ ũngĩre onokorwo nĩ merĩ na wĩna cati thaka nĩ 1,000 God bless you no ũngĩ wĩna kaci ũhoro waku 500 wa mũhe na TV-inĩ Ngai akũrathime atĩrũ Gooks okay wĩna rĩtwa rĩega basi 1,000 ũyũ mwanake ũrĩa ũthondekaga kĩrĩa ndwara mwanake ũrĩa ũthondekaga no nĩ athondekete ciake already nĩ atũhe 1,000 gũtimũhũrĩre rũhĩ rwega Ngai yaani nĩ 1,000 mũraiga Cyrus 500 Woima Jose akũhe 250 tano nenda wone ũrĩa anake athuri maratũrana na anake ukai bro MCA waku rĩ wa kũrĩa maĩ mahiũ rĩ Kamau nĩ atũma 5,000 nake through favor nĩ akũhe 1,000 God bless you Pastor Njau nake nĩ akũhe 1,000 Steve Kamaina nĩ akũhe 1,000 tondũ nĩ wona wĩra nĩ ũrebanga likiriki 1,000 likiriki ukai mũndũ wĩna kaci Simon 1 2 3 4 5 6 kĩgĩte kwĩiga ongerera 2 nĩ ũndũ wa nĩ njugire 7 na nĩ cinda 5 ongerera gwa no ndono rĩ ũngĩhara ongerera 3 ongerera 1 ingia ũkũrĩ nduka na katanaru alile aracokire kuona atĩ harĩ mũndũ ikaraga online atĩ akriticize MC atĩ MC nĩ mwĩtagia mbeca ni he mũndũ njĩtĩtie mbeca ciake ũyũ nĩtie ndio nderetie ũyũ nĩ akaraka anyongerera ngika kama kauga gũkũ rũciũ niĩ nĩ mwĩkĩrĩre arĩa tũhe 7,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega 1,000 my brother God bless you ukai 500 Ngai akũrathime ũyũ aruta 100 na nĩ irathime mũhũrĩre rũhĩ rwega tũrai kinya mũndũ wa 100 Mungu tuheanaga kĩrĩa mũndũ enakĩ nakĩo gatigwo mau 200 ĩtukuo 1,200 God bless you wetagwo Kagema wa Mũraya endagia thaburi ndagia thaburi na nguo cia kũheo nĩ saa eria ana witũ nĩ ũrathiĩ wega atĩtagwo credible mama tũmĩra 2,000 ĩna na ndũikaire ũru ũmũndũ ũkĩgeria kũnyetia 1,000 balance ĩyo no njĩre kana nĩ ya mũkũrũ abuya sina mbia ona kĩla pia tako Kagema witũ mũhũrĩra rũhĩ rwega na 1,000 na tũmona 2,000 thank you no tũmĩre mũkũrũ kĩndũ ehe na nĩ ongerera 1,000 God bless you atĩ wĩtagwo
sosi marĩtwa maya maiguĩkagwo maĩ mahiũ etagwo sosi na sosi nake nĩ atũhe 500. God bless you. Tondũ nĩ tũrathiĩ wega Tuthiĩte wega fiu.